situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3-bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court. 4-bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5-bedroom master insuite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project. Your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginyo kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 # *860 *914 *860 *914 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia muturire no ture muno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikatũrarĩke. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgikuyu. Gikuyu TV gogo kwa muri wa Gikuyu ni jitako Francis Kimani neno ni thogore ya Gikuyu TV na umothe ndina muthuri ugwitwo Laban akorwo akimutawira na mheshimiwa Alice Wahome na nirakiruga magitikia MCA kule mwena wa Arusha tukatumure thino wa thogore nigetha andu Arusha mahote kumuiga kabiro-ini na makihote kumenya kana makimuhe gitini mekuona kanyamu kana mihuko yao ni gukirituha kana egugithi na mbere gukorwo na thina o ria ikoretwo naguo na niragitwira ati MC ule wacagurwo kundu kundu onekaga na nikio atuite itua ria kurugama kundu kuu atiri Laban
Robbie, adagima kwa Robbie, popularly known as Robbie. Exactly. Dona kiongo kia gazeti hai, kiongo very funny. I want my bride price back. Man tells in-laws. Ati mfungi umone na dhile igotine, na ramtaga muthoni ni undu wa kiria auga arenda gucokerio mbeca iria aracitie nacio iria aracitie nacio uriko guthi no gikuyu kana kwani nicio ndiko igikondo Kesigue maundu ni matikiaga ni eta Wilberforce Saenyi Murunga ena umri wa miaka 50 na mundu atakikuja gutiriuriru tutangiona afurio turorete na maundu macenjetie wakati haria twari tondu tene ndungĩiguire maundu ta mau no nĩ njiguĩte ũhoro wa gũthĩnjanwo wanathĩnjanwo na thĩinĩ wa Gĩkũyũ no nĩ gũthĩnjana mũndũ acoka nyinetagia kĩrĩa aracitie nĩndanaigua nga nĩicokagio na igacokio na mũtaratara gũikarĩtwo thĩ no ndingĩkwĩra atĩ mũcokerio ko ũhana atĩa tondũ niĩ personal ndingĩkĩenda maũndũ ta mau tondũ maũndũ ma ndigano na ti ma Ũkristo tũngĩenda bamĩrĩ cikare ci hamwe tondu ũguo nĩguo Ngai atwathĩte no rĩu ũcio ũrakinda atĩ atige mũndũ kana indo icokio akĩrĩ ona itũmi ciake na ndigũkĩenda kuga atĩ ndikwenda gũkiuga atĩ ndagagĩcokerio kana kĩ no kandirona hega niĩ hakwa my personal opinion na ng'ombe ithatũ acokerio nĩ aracitie na mbũri one she goat hena crossbreed ya ng'ombe haha na nginya ngũbia tondu ndirathoma rũgano rũu wega menye kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo na kana hihi mira ciao nĩciĩkĩrĩtie maũndũ ta mau ndiũĩ no niĩ ndiona arĩ wega kĩũgĩkũyũ-inĩ gwitũ atĩ andũ gũkinya kĩwango kĩu no gũgĩtuĩka nĩ gũkuma nũĩ andũ mauma nũgĩũĩ nĩ yagĩrĩirwo gũikara guothe na gũgacirwo tanjĩra atĩrĩ Robi thank you no atwĩre ũhoro wa barabara kũrĩa kwanyu no atwĩra ci in a very sorry state tatwĩre ũhoro wa education na health ũngĩheo kanya twĩre ũrĩa cihana thaa ici na ũngĩheo kanya wathiĩ andũ a rũcũrĩ ũngĩhota kũma-improve reke nyambe njarĩrie andũ a gwitũ rũciũ nĩ njũĩ tũkĩingĩra let me say because of where I have been na tondu koretwo twĩkira nditũ mũno cia gũsupport mheshimiwa na kwĩragwo mũtongoria hinya kũringana na hinya wa andũ arĩa mamũtuge ciake na korwo tũtigia mũnene witũ advisor ĩrĩa njega ya maũndũ marĩa marendwo matũra-inĩ ndangĩmĩkĩte success icio mĩkĩte I want to say na nĩngwenda gũcokeria mheshimiwa Alice ngatho nĩ ũndũ wa project okĩrĩ nayo ĩtagwo Mwamkompia School Innovation Program aigĩrwo Mwamkompia yetagwo Mwamkompia School Innovation Program program ĩyo ĩkĩambĩrĩria ndũngĩamenyire wega nĩkĩ no idea tũkire kũmĩ-implement nĩguo twacokire kwambia kuona haya thukuru citũ kandĩra thukuru kĩndũ 80 na kĩndũ akĩambia gũci-renovate 3 school per ward per year kĩgucio nĩ 3 schools per ward per year o ward thukuru ithatũ he mwaka ũmwe kĩguo he ward ithathatũ icio nĩ thukuru 18 na gũkinyagia thaa ici nĩahotete kũ-renovate irathi igatuĩka model classroom atĩ kĩrathi mwana aikarĩte ũguo nĩaigua na conducive environment ya gũthomera na irathi thukuru icio nyingĩ nĩ ciarekereirio mũno nĩ kana atongoria arĩa twathurĩte hau mbere na ikahana imwe ciahanaga ndũngĩciria mwana wa mũndũ no athomere kũndũ ta kũu ingĩ itiarĩ floor itirĩ mĩrango itirĩ dirisha ĩraura thĩinĩ na agĩthiĩ tũkĩambĩrĩria gũci-renovate na thaa ici nĩ tũ-renovate gĩcunjĩ kĩa 80 he igana gĩa thukuru ciothe cia primary thĩinĩ wa constituency ya Kandara thaa ici last week tũrarĩ kũrĩa gwitũ Gĩturu primary school twĩna atongoria CDF na contractor thukuru ĩyo itũ nĩraheirwo mbeca na nĩyambĩrĩirie gwĩkwo renovation nĩgetha ciana citũ cikorwo cikĩona handũ hega gũthomera o kũu gwitũ Gĩturu mũkĩra ũcio ũngĩ mheshimiwa Alice nĩambĩrĩirie thukuru kĩmwĩra thĩna ũrĩa ũkoragwo kũrĩa gwitũ mũno ciana ciaimaga all the way kuma Gĩturu gakĩranĩrio gathiĩ Gatandu gathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndaka-inĩ na mathiaga magũrũ nĩ kũndũ kũnene mũno kilomita ta 10 na kĩndũ aka thukuru ya Gĩturu ndĩ a model school ona ndigũcia nĩkũrugwo nĩ thukuru na koguo thukuru nĩhotete kũ attract ĩna ciana rĩu 300 na rĩu ĩrathiĩ gwĩka KCSE ya kana
thukuru ya Gĩturundĩra Kĩambĩrĩria Innovation, thukuru ya Kĩangare era-inĩ na thukuru ya Gĩcagi-inĩ na thukuru ya Gĩthumu nĩ ĩraheirwo mbeca na social innovation. He thukuru tũrarĩ kũrugũrio oro rĩu ĩgwĩtwo Gĩthigia was in a sort of state yarĩ njũru piũ na aciari kũu makenete mũno wa thukuru ĩyo. Bara iria ci within care with our advisory because I've always been there to advise mheshimiwa witũ nĩ ahotete gwaka ta gabara ga gwitũ ga kũingĩra gwakwa ga gwitũ mũciĩ kuma handũ etagwo Kĩaria kũrĩkĩra kũndũ ta ngũrũ-inĩ kau gathondekerwo nĩ mheshimiwa Alice na kahana kwĩ ngũrũ-inĩ nyingĩ mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, kwĩ ngũrũ-inĩ ya Gaicanjĩrũ, kwĩ ngũrũ-inĩ Kĩgumo gwitũ mwena ona nĩ kũrĩ ngũrũ-inĩ ĩngĩ Nyĩrĩ. Kĩoguo ndimenyaga marĩtwa maya ma Gĩkũyũ-inĩ nĩ mathiaga magĩcokeraga. Bara ya kuma harĩa Gĩthumu Mission Hospital gũthiĩ kwa mũndũ ũkoragwo deputy governor witũ nĩ ĩrakĩrwo nĩ mheshimiwa na kũingĩra kũndũ gwĩtagwo Gĩtare. Rĩu ciothe ihana he bara ingĩ ciothe pipeline na andũ a matũra ma kũrĩa gũgwĩtwo Kĩawangenye kuma harĩa Kĩrũga kana itũra rĩtagwo Kĩganjo, bara cianyu nĩ hĩtũku na nĩ gũkorwo igĩakwo. Kĩoguo mũkirĩrĩria ũguo na maũndũ mau nĩ tũthiĩte tũgĩkaga. Bara iria itũreheire thĩna Kimani nĩ bara ici cia county roads. Bara cia county nĩcio ciĩna thĩna mũnene mũno na nĩho thĩna witũ wothe ũrĩ tondũ bara ya Kera yakwo those are classified roads nacio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũconnectwo iria cingĩra Mĩbũtĩti gwitũ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũramatwo nĩ county na hau nĩho ndĩrauga GACP tondũ kũu nĩkuo gũkuĩte na tatha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩenda kwa accomplish ũngĩheo gĩtĩ nĩ aikari a Rũcũ within 5 years, maũndũ marĩa maybe tondũ nĩo moĩ mathĩna makwa ndingĩhota kũmamenya wega tondũ no kũhĩtũkĩra rĩu tũkĩhĩtũkagia tũkĩinũka gwitũ, nĩ kaũndũ karĩkũ ka mbere ũngĩamba gũcugurĩkĩra? One, ithuĩ mathĩna maitũ maingĩ kũrĩa tũbarabara twitũ barabara nĩ irakũhutia mũno mũno tondũ nĩithiĩte andũ mũno na kĩrĩro kĩrĩa kĩingĩ mũno gĩũkaga harĩ nĩ kĩa andũ especially gũkũ ndĩrakora gwathũkangirio bara mũndũ ararũga magĩthiĩ. Wa kerĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkinyĩte handũ ũgakora nginya dispensary ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa gũgwĩtwo Mũng'ario ũgakora ĩrĩa ĩngĩkorwo kũrĩa gwĩtwo Gĩtundũ ũgakora ĩrĩa ĩngĩkorwo harĩa gĩcagi-inĩ itirĩ nginya ndawa na sorry to say na tondũ nĩguo kũrĩ our MC is the chair of our health kũrĩa mbunge. What do you mean? Committee ya mũno na no mũrata na nĩ koragwo na thĩna mũnene tondũ nginya ũgathiĩ ũgathimwo ũgathiĩ kwĩgũthiĩ chemist ũkagwethe ndawa surely kwĩragwo a healthy nation is a wealthy nation. Gũtangĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũtongoria ũngĩ nĩ ũkwaga tondũ kũngĩaga andũ mangĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ andũ mamenye atĩ ũngĩingĩra harĩa ndũngĩnyua ndawa rĩu andũ acio matingĩhota kũruta wĩra wao nginya wa gwĩkinyia wa gũteithia nginya bamĩrĩ ciao. Kĩoguo ũhoro ũmwe wa health nĩ ũndũ wĩnaguo mũno mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ no nyende gũkorwo ngĩteithĩrĩria andũ aitũ na maũndũ megiĩ agribusiness, ũrĩmi, biacara tondũ kũrĩa gwitũ nĩ kũndũ kwa kũrĩma nĩgetha magĩe na kĩndũ no nyende Kimani andũ aitũ magĩe na nĩ kwenda kwarĩria andũ aitũ nĩ wega macani tũrorerwo tũkoretwo tũkĩrwo ũhoro wa tea reforms na ngwĩciria personally niĩ ndarĩ raini-inĩ ĩyo ya tea reforms na ũgarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa macani na tũkĩrũĩra ndeto ĩyo mũno na nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe kũrĩa Kaduti factory tondũ nĩkuo gwokagwo nĩ delegated committee ya mbunge tongoretio nĩ mheshimiwa Alice arĩa marĩ kuo kana KTDA na administration yao makĩgiria arĩmi maingĩre mathikĩrĩrio magathiĩ magetha some selected few people arĩa makĩhotete kũ manipulate magathiĩ makamera rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũhetũkia maũndũ arĩa menja and nĩnderire kamĩtĩ ya mbunge tongoretio nĩ mheshimiwa Alice ngĩmera aca andũ aya menja nĩ mekũnigio na gũthikĩrio tondũ no arĩmi na mheshimiwa Kimani akĩbangĩtio igũrũ koguo nake nĩakemetete mũno na andũ magĩkena mũno kũrĩa gwitũ
na ni ndakoragwo committee nicio na ni twathurithanirie the new directors of the igure kwenda cira igoti-inĩ, but that is a subject for igoti-inĩ. Na no nyende andũ aitũ magĩe na alternative kana ũndũ ũngĩ bandara tiga macani, na nĩ ho rĩu tũrenda kuga tũngĩthondekera andũ access tucoke tũmonie ũrĩmi biacara atĩ ũngĩrĩma kĩna tumathemithie andũ amwe marakĩrega kũhanda mũcere mahanda ndũma one tũmahe capacity tũmere no tũhote kũrĩma mĩciri, no tũhote kũrĩma kĩna, tũhote kũrĩma mboga na tũkahotaga kũmarink na market. Andũ aitũ no makorwo marĩ andũ mena indo ciao mĩhuko, na nĩkĩo tũrauga ona ĩno bottom up ĩyoka kũrĩa arĩmi, tondũ niĩ ndĩ na ũira atĩ thirikari ĩrĩa gũka nĩ ya hasa. Niĩ ndirĩ na tashwishi, niĩ nĩ njũĩ Ruto wona ingĩra nĩ akahota kwambĩrĩria gũkũria mũndũ msingi wa mũrĩmi mũnini torĩa gakũria wa mwana biashara ũrĩa mũnini, nĩgetha mũrĩmi akaheo capacity ya to produce more and to earn high, nĩguo agaproduce indo nyingĩ at a cheaper cost. Nenda gũkwĩra thaa ici ndaiguire na ndikwenda kuga tondũ thirikari ĩrauga atĩ nĩ ĩgũithĩtie fertilizer gwitũ niĩ ndĩragũrire ciringi 3,000 na magana merĩ kũrĩa kĩoguo niĩ no njũririe waziri Munya na thirikari na andũ arĩa me thirikari na ministry ya agriculture, please tũgũithĩrie fertilizer na fertilizer kũrĩa ĩyo marauga atĩ mara subsidize sijui mbeca cigana ĩrendio 2,400 tũngĩenda arĩmi a macani ona kwa twazirũrĩte mwaka ũmwe fertilizer no tũhote kuboost payment ya arĩmi aitũ a macani na fertilizer no tũcoka tũkahũthĩra nĩ tũmũrũ tũcoka tũkahũthĩra na nginya ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa indo citũ cia kũrĩa. Kĩoguo hĩndĩ ya bei ya kĩndũ farm input kana kĩndũ ta fertilizer ya igũrũ ona cost ya ũrĩmi no gũthiaga igũrũ na mapato ma mũndũ mũrĩmi makanyiha. Kĩoguo no twende hau thirikari ĩtũrore mũno tũĩ thirikari ĩrĩa gũka eno ngode kugwithia nĩ njũĩ nĩgarora mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, Robin, twĩna second ta 30 arĩa mũtari wa Rũciũ. Only 30 seconds. Mũikari wa Rũciũ niĩ njĩtagwo Thuo na kũrĩa tũrauga MCA nĩ Thuo na Thuo nĩwe MCA kũrĩa Rũciũ. Niĩ ndĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno mwaka ũyũ ũroka tũvote change, no tũvote change ĩkwambĩrĩria nĩ ithuĩ. Twavote ũrĩa tũvutaga tũge kũrora andũ mena ngoro ya gũteithia aikari a gwitũ matũũra-inĩ, twage kũrora mabara maitũ, twage kũrora mũndũ ũrĩa ũrendia kĩoneki, tũgũtũra tũvutana tũtikona ũtiganu. Rĩu thaa ici tũvuthe ũtiganu na niĩ nĩ ndĩyobete nĩ ngoragwo kũgwa na inyuĩ matũũra-inĩ na ndirĩ hĩndĩ ngamũtigani niĩ mũtikanjaga ta acio kĩmwana thura, tondũ ona thaa ici harĩa tũtagĩra wĩra nĩ tũtagĩra kũu matũũra-inĩ twĩna inyuĩ ũguo kũu ũguo. Kĩoguo niĩ nĩ ndĩkorwo ndĩ available na ndĩ accessible nĩ mwĩhotaga kũnginyĩra na mũkahe maũndũ marĩa manyu mũrenda na tũgatwarithania hamwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona mĩrandi yothe ũigua twagweta nĩ ĩrĩa tũhotete kũiguithia na tũkaikara thĩ na nginya mũnene witũ na tũkona nĩ yagĩrĩire na ĩgathiĩ na mbere kĩ-implement. Kĩoguo niĩ mwathura kũrĩa county rĩu nani ndĩrĩũkaga na ya county tũkongerera ĩno ya gũkũ constituency matũũra maitũ mothe magakũra twĩ hamwe. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime na mũrĩe Christmas ĩna umithio na mwaka mwega wĩna mafanikio na mũrĩme gũkumia andũ aitũ. Nĩ ndĩmwendete mũno andũ mũikari wothe oe harĩa ũrĩ wa kaharũma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩa gwitũ Rũciũ. Na ngeithie na andũ erĩ ndenda kũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ. Warĩ promise nĩ ũkandehera Mũirũrĩ. Mũirũrĩ ngũkũrehera gũkũ na egũkũ haha ngũmũrehe gũkũ mwĩke interview na nĩ agakwĩra wega mũno ũhoro wĩgiĩ family circle. I'm also a member na tũtithiĩte ũũ. Ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Gikuyu arenda gĩtĩ kĩa womenrep kũrĩa Mũrang'a nĩ ndĩmũrehe haha mwĩke interview na nĩ athiĩte matũũra-inĩ wega na nĩ areta ngatha ya Mũrang'a no akũrĩa gĩcanjĩro itũũra rĩa Kandara na tondũ rĩu ũrĩa ũrakĩrĩho ndikwa kũmũgweta nĩ araugire gũthiĩ gĩtĩ kĩngĩ andũ a gwitũ Mũrang'a
mutumia ucio mumuthikiririe ni ena miradi miega muno ndironire na manifesto njega muno ya gukinyira atumia tondu gitigiu giko gigia atumia na andu aya angi othe na ni mundu mwihokeku ni akaramata kigina kianyu kia gutumia ndire yake na no akorwo so maendeleo ya wanawake chia sio ngeta kuonjo tu Yunyo no murata kwa muno sasa yunyo tu no akabere asa no kuri amuthiri sasa ndio ku muthiri leto anyoto ukigwa leto anyoto kamande onale yakwa Kimani umenye no hoto yurire tondu na gwitu kule mami akimete kule muthiri no turare nake kuria gugwitwo mukuria ira mathikona ni aroneka muno matura-ini na ndigwa tena leto riu no nake ni arigioka haha akioka ndacokia garuno bwana Robin ndo okinya kwa TV na ando cio especially bwana Muiruri ndramfatira muno oke thini wa thoguri nigetha tukiarĩrĩria maũndũ megiĩ family sacco tondu no twĩteithĩrĩrie na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ ona ndio gĩtuĩke memba tondu nĩ ĩkĩrĩ ya mũciĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno kwĩna andũ aingĩ mũno agũmũranga na ngwĩciria no magĩkorwo na interest ya kũingĩra thĩinĩ wa sacco ĩyo yuma thoguri ya Gikuyu TV nĩ njĩtagwo Francis Kimani kwa heri. Thank you. Gikuyu TV.